Mugikuyu wa Mpeketoni akirorera ururu wa irio iri migunda-ini itiganite guku Lamu acokagia meciria na thutha miaka ya 60 na 70 riria mambiriirie guikara guku thutha wa kuheo migunda ni president wa mbere wa bururi wa Kenya Jomo Kenyatta. Guku kuri na itura ritagwo Witemere gukirikana aria twirwa ritwa riu tondu wa Gikuyu matwarwo kuu, amwe yao macokereirie kuma bururi wa Tanzania kuria mathamire ni undu wa wagagu wa kiuteti kwari na migunda minene na meragwo mundu etemere hake. Itagwo Purity Wangari, mwenyekiti wa thoko eno na njikaraga Nairobi area Mpeketoni. Itagwo Miri wa Njiko kuma Mpeketoni na ndoimite itura ria Warubaga. Ndaumite mwena wa Loitoktok na miaka mingi na miaka 14. Makiambiriria uturo guku marauga makorire githaka na kio kia mundu nikio giatigithukanagia mikarire yao. Ni kwari njogu, ni kwari mbogo, nyamu nyingi, nugu, no ni twakiumireirie hura nugu icio na tukiambiria kurima na tukihingura migunda na thina muingi. Uhoro uria wari munene ni wa kuhurana na nugu na kuhurana na theru. Nyamu iria ciari guku ciari nyingi muno, no riu Ngai ni atuteithĩtie tondu ni ithirite. Aria mathamire guku tene makiririkana metungumania mao magutigirira ni manyorokia miturire yao. Kuri na aria mathiete kuica ikuhi na kuringana na uria maratariria wira uria akuru ao marutire niguo amaheire muthingi wa kwambiriria uturo wao guku. Wa mbere gikombora nyumba, gikara ngomborete nyumba na ciana, ndahitukiire maundu maingi maritu, no ngicokeria Ngai ngatho ni tondu ndaumire gukombora angigura hakwa au njikaraga hakwa broti na ngenagĩra Ngai ni tondu ciana ni thomithitie ni nderete na ikarikia macukuru. Tondu ni tuonire migunda na migunda ni migunda mega yumaga irio nyingi, iturimite wega na tukaruta irio na tukaruta biathara citu na njira njega. Guku ni kundu kwega, ni ngenagwo ni kuona nyonete gwi kwega. Amwe yao mari migunda-ini makirima, aria mari thoko-ini ya Mpeketoni marokaga kuhingira wira wao matari na wagagu tondu irio cia migunda iria mendagia ni nyingi, na uyu ni umwe wa maundu maria marauga matumaga maisha ma Mpeketoni magie cama. Aria ndonire ndarutangire ki biashara, ngena biashara ni njega makiria kurerera ciana guku ni tondu matunda ni maingi, biashara ni njega na ureri wa ciana ni mwega na ni mwagiriru. Tiare na ihinda iritu tondu guku kwina indo ciothe cia kwendia na maundu ni mega. Kuona indo cia kwendia thoko ni nyingi. Tofauti ya kuria ndoimire na guku gutikuraga waru na gutikuraga mboco, no ni gukuraga ndengu, ni gukuraga thoroko, ni gukuraga njahi. Andu a ruriri rwa Bajuni aria maikaraga guku marauga maikaranitie na Agikuyu na makamatia ndugu, na riu gutikoragwo na utiganu wa Mugikuyu na Mubajuni mekire-ini yao ya maundu. Sisi tumewasomesha wao na kuoga pwani, na kufanya kazi kwenye maboti, na kuvua samaki, na ya kukata mikoko. Wao pia sasa wamekuwa wako kwenye elimu hiyo, na mpaka sasa sisi tukatizena wao kwa vizuri. Urumwe wao mari guku na kio kiao githiete na mbere na kuguciriria andu aingi aria maikaranagia nao guku Mpeketoni, na ugacangira na gikiro kinene kweheria meciria maria makoragwo na aingi mate andu a gicigo gia Gicua-ini matikoragwo na mituki mikire-ini yao ya maundu. Kwa Kikuyu tumesoma zaidi nguvu kazi ni wachapakazi katika sekta ya kilimo, na ni wana ujasiri katika mambo hayo. Miri ya Mugikuyu mwena wa Mpeketoni ihandite ati ona kiharo-ini kia uteti akoragwo na uge wa mwanya akigwatira ituro itiganite cia utongoria kuma gikiro-ini kia MCA, keki iria ikiragwo cama ni giturwa kia mubunge wa Lamu ya Ithũĩro kiria giikarirwo ni Stanley Muiruri. Gutire mutongoria wa gikiro gia kaunti ungikinyaniria matanya make atanyitanite na Mugikuyu. Ngirifuatira Inooro TV, njitagwo Gathoni Wajihia.